Makiria marita milioni 4 cia iria ria arimi a Githunguri nicio cigitwo thito cia thothaitĩ ya Fresha ni undu wa kwaga thoko. Wagi wa thoko ya iria riri ikuruhanitio na wongerereku wa iria na oho iria riria riumaga nja wa bururi riu arimi makihoya thirikari kugiria urehi wa iria kuma nja wa bururi. Iria rikaingiha riu ritu nwe nario no ringi riu ona ciacamania thoko-ini ri iria ritu ritikugwa riu nona riagwa na nona ithuĩ indo citu ciina goro riu ithuĩ ni ithuĩ turomira matige kurehe iria ria nanja ithuĩ tukirime biu tuhote kuhunia guku na tutware nja na ithuĩ. Kuringana na muikariri giti wa thothaitĩ ĩno George Kinyanjui, arimi a iria maratigwo magitara hathara kuona iria ni ringi undu uria uracungiriria thogora wa iria gucoka thi no thogora wa kurima iria no kwambatira urambatira. Thoko ya Kenya ingiaga kuingirirwo ni iria ria kuma bururi ungi ona andu matingikona thina. Iria ria Kenya ni riiganu kwendio Kenya na ringi ona mwendie kanini nja. No riu thina uria ukaga na tugiethaga thoko nja ri thoko ya Kenya ni yaingirirwo muno ni neighboring countries. Igakorwo ni mararehe iria ria raithi na ona marehe iria ria raithi goka guthukia bei ya iria guku Kenya na iria ria raithi roka na raithi no ria mukulima wa Kenya rithondeketwo na bei ya iguru. Ona kuhana uguo thothaitĩ ĩno ni irahotire guthondeka baita ya makiria ma ciringi milioni 597 ende baida ĩno ndinoneka kuri murimi. Kinyanjui akiuga thogora wa uthondeki wa iria ni wambatirite kuma gicunjĩ kia 30% nginya kia 40 mwaka uyu. Iria turagura ugakoraga ciina goro muno no ni ta iria no itũrĩ tũrĩithagia na ũrĩithio wa zero grazing koguo ng'ombe ĩyo ndũramĩhingũrĩra ĩgathiĩ kũndũ. Makiaria hindi ya mucamanio wa o mwaka riu marahoya thirikari kuhetukira minister wa thothaitĩ guthaitĩra urimi wa iria. Minister uria twinake wa cooperative ni agiriirwo ke aikare thi na andu a cooperative aigue mathina maria andu menamo nigetha thirikari tondu ucio niguo wira wayo wa guteithĩrĩria cooperative to ni cia arimi nigetha cikahota guteithia murimi. Ngethie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wanjiko wa Wanjiko.